Atongoria a makanitha matano maria magairwo mugunda wa muingi uria uri itura-ini ria Kamugu Gakabete ni maiguithanitie uria mekugairwo mugunda uyu uria mahetwo ni kanju na niguo mahote kuheo title deeds ciao. Tuheo title deed itu ona twikuria haria tugukuria ri tukorwo tuwi turakuria haria he haitu kono no kuheo title ri kanitha heo title na andu aria maikaraga kundu guku gicagio nao maheo title ri gucio guo niguo wega makira no tugo turi akenu muno nginya ngoro thiini. Orthodox ni mathiete mwena wa Orthodox magoka mwena wa Korino na ACK nio maroka na riu kira turakaritie ni guka matatwirite. Riu ni maninite ngarari iria irariho cia uria magirirwo niguo kokanira na guthamia miako iria ihutitio mihaka ya mugunda uyu ikirungwo. Bakia twamwira atiriri ithu tuigie nuthu ikiria twinayo haha uguo gitutina thina twaiguithania na andu aria megukite gutwite kambu twamera matikarwe tondũ turi andu a thayu. Kuringana na MCA wa wodi ya Muguga Kamau Thumbi, thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩingĩrĩire niguo hamwe na makanitha na aria angĩ magĩrĩirwo ni kugairwo mugunda uyu maheo title deeds ciao niguo kugitira mugunda uyu kwigwatirwo ni andu kiumbe. Gĩatirĩ bata wa mũndũ eciragia atĩ mũgũnda mũnene nĩ wake na ndarĩ iratathi. Rĩu koguo andũ arĩa othe megũkũ kuma ndĩri kinya kĩ nĩ andũ mahoete rĩu kũrĩa mangĩgĩa na marũa mao na nĩ ũhoro ũcio tũmĩte nigetha gũkũgĩa na ũhoro wa gũkĩrũnga mĩhaka. Gũtikĩaga mũndũ kuona ta hatĩkũ hanini kuona wake to tanaigana na nĩkĩo ũrona andũ hihi amwe makĩrana Akorino haha kwario na nĩ nuthu ĩka mũhaka ũkũgĩa roro hau. Kaũndũ kau nĩko karakĩenda kũrũngwo na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Arumiriri a kanitha iria ihutitio ni mihaka kurungwo marenda aria maramaingirira kumareha hathara iria ikumana nao guthamia miako na indo ciao. No matikae kwamba kuhutia rugiri rwitu kana kindu gitu oro na kiriku kana kihingo gitikae kwamba kuhutio tutambite kunengerwo haria hahitu na tukagairwo na tugacokerio indo citu haria ciagirire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kamugu Gakabete kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.